Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Erikana kurathimwo na kana ga kahi agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya ma gucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Yaku Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Uhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Arigara mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Mathayo akorirwo ni thigari ya gĩthoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Mathia ahorirwo na maiga na kiambo atanatuikana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba.
Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo. Nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Hinya wa Ngai witu ni muingi, ona utorania wa Ngai witu ni muingi.
niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa tũthurĩte na Ngai ũrĩa twamũrĩte. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ hamwe nawe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa othe tũranyitanĩra nao mũrathimwo nĩ Ngai na mũrĩithio nĩ Ngai na mũtungatwo nĩ Ngai mũno na mũmenyererwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ona ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ tũgũtwarana hamwe nawe wega wona twahingũrwo na mahoya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthaithana, kũhoya Ngai, kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kũmanĩrĩria, gwĩkĩrana ngoro hinya, nĩgetha rũgendo rũtũhũthĩre. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũrie rũtha. Nĩ twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ twakũnenehia mũno we Jesũ witũ, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na wĩhokeku waku nĩ mũingĩ Mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Twahoya gũtherio meciria maitũ nĩwe, twahoya gũtherio ngoro ici citũ nĩwe, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũingĩ, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wambararagio gũkũ thĩ guothe no kambarario matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ ũyũ, arĩa maratwĩrorera o mũndũ arĩa kũrĩa arĩ. Jehova, ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moimĩranĩtie ngoro nawe. Tũteithie Mwathani na ũtũthare ũgwati-inĩ wa mĩthemba o yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũcaũku wa ngoro, na nĩgetha twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, he ũmenyo, he ũũgĩ, he ũtaũku. Jehova, he gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie mahinda marĩa mothe ũhete mũhuro wa riũa, ngorwo ngĩaria ũnene waku, ngĩkararia mĩhianano yothe na ngĩkararia waganu wa mĩthemba yothe, ngĩambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ hinya na rĩrĩa rĩrĩ ũhoti. Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũĩ ũhoti nĩ waku na ũtorania nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwehoka othakame na
Haleluya. Ngai witu amurathime muno muno na mweke wega nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica na Ngai amurathime muno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na nĩtũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 na nĩtũcanĩte hanini ũhoro wa makanitha na tũkahutia hanini ũhoro wa maũndũ marĩa me thĩinĩ hanini tũkahutahutia na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere. Nĩtũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũthengerio mĩtĩ ya tawa na ĩkaingĩrana mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa atũmwo arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Nĩtũkenete na tũkamenya maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na no tũkorete tũgĩthoma ũhoro wa kwaga kũiguana na andũ arĩa oru. Ithuĩ tũkona tũtingĩiguana na andũ arĩa oru na no tũthomete maũndũ maigana ũna. Na nĩnjũĩ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Nĩtũthomete ũhoro wa hekalu na nĩtũkũrĩ na ũndũ ũrĩa tũmenyete na tũkamenya maũndũ maigana ũna megiĩ mĩĩrĩ ĩno itũ na Ngai witũ nĩatũteithĩtie na tũgakena mũno. Oho no tũhutĩtie ũhoro wa andũ metagwo Anikolai, tũgoka tũkamenya ona Ngai witũ nĩathũire Anikolai onake na Ngai witũ agatũteithia mũno mũno na agatwĩka maũndũ manene. Nĩtũcokete tũkaingĩra andũ arĩa metuaga Ayahudi na tio, hau nĩndagweta, na tũkamenya nĩ thunagogi ya Saitani. Tũgeciria mũno mũno ũhoro wa thunagogi ya Saitani ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na tũgathiĩ na mbere na tũkamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũrĩa Saitani arathugundĩra andũ a Ngai. Ũmũthĩ nĩngwendaga twĩcirie o hanini na nĩtwahutĩtie hanini ũhoro wa kiugo korokoro. Korokoro nĩtwahutĩtie hanini na nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo korokoro. Na nĩũkwenda ũkĩandĩke hau na capital letter. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũteithia. Nĩtũkinyĩte na tũkamenya ũhoro wa mĩnyamaro itũ, thĩna witũ, no Ngai witũ aratwĩra twĩgĩtonga na tũkamenya maũndũ macio mothe. No nĩngũkena mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa kiugo korokoro. Na korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ. Korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ guoya mũingĩ ũkoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ũhoro wa korokoro na ũhoro wa guoya ũrĩa ũkoragwo korokoro-inĩ thĩinĩ,
ti andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ megũtoria gũikio korokoro nĩ mũcukani nĩ tondũ wa guoya. Wa mbere, korokoro nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na gĩko na nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩngĩ tiga ĩno tũĩ ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga twaranĩrie nawe o hanini mũno ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩrĩa tũikĩtio nĩ Saitani ya mwĩrĩ ũyũ. Twahutĩrĩirie hanini igũrũ, no nĩ ngwenda tũtaũkwo na tũmenye ũmũthĩ korokoro ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Korokoro nĩ ĩrĩ hinya wayo, na nĩ kũrĩ ũndũ ũkinyagĩrĩra ũgakoraga andũ arĩa me thĩinĩ wa korokoro nĩ ta mamenyerire korokoro, nĩ mamenyerire gũkorwo me korokoro thĩinĩ. Ithuĩ korokoro tũĩ korokoro ya mũndũ ũraganĩte, mũndũ ũiyĩte, mũndũ hihi wĩkĩte waganu, akaiya mbeca cia thirikari, akaiya mbeca cia kaunti, othuo ngĩiya mbeca nyingĩ mũno ti kaingĩ wohagwo na ti kaingĩ ũtuagĩrwo mũno. Twĩciria arĩa maiyaga tũnini nĩo moragio mũno, no Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ngwendaga twĩikie thĩinĩ wa korokoro ĩmwe ithuothe, tũkĩmenyaga nĩ tũrutĩtwo thĩinĩ wayo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũingĩre kuo nĩgetha tũmĩtarũre na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atũrute. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjokerie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Haya, tareke njũrie na njĩra ĩngĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria rĩu nĩ wahotire nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria na wagũcokagia na thutha mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũhonokio-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũcokagia na thutha? O wokĩra ũkoiga ndĩ mũhonoku, nĩ gĩkinya thaa 7 ũgekora wĩ korokoro-inĩ fulani, ũkeĩta kamũcemanio ũkoiga githĩ ndirahonokire, nĩ ngũtobora. O watua kumĩra ũgekora wĩna thĩna, o watua kumĩra ũgekora hena thĩna nĩ haritũ, o watua kumĩra ũgekora ningĩ nĩ wacoka nĩ wahana ngũrwe ĩrĩa ĩthambagia ĩgacoka ĩitagĩrwo ruru ĩkegaragaria ndoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkoraga wĩ thĩinĩ waguo? No wĩ mũhonoku biũ, ona ndũmakaga we wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona Lucy Kahugi akiuga atĩrĩrĩ, white lies. Ũguo nĩ kuuga Lucy Kahugi rĩ nĩ ohetwo nĩ korokoro ya maheni. Mwĩrĩ ũyũ rĩ wohetwo nĩ korokoro ya maheni rĩ, nĩ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Praise and worship akoiga niĩ nĩ maheni, anga maheni nĩ makĩohete andũ aingĩ mũno. Esther Karaja akoiga praise Ngai akũrathime, Theophila's beloved family tuned, Ngai akũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekora thĩinĩ waguo? Nĩ njũĩ no wĩtigĩre tondũ mahĩtia maku nĩ manene marĩa wanekora thĩinĩ wamo, ndũngĩhota kũmagweta na ndũngĩhota rĩngĩ kũmario kwario maũndũ ma igũrũ. Nĩ ndona Rashida Mayoiga nĩ maheni, Rachel Chege oiga maheni, Grace Roman unforgiving. Ngai akũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega, kwaga kuohanĩra. Nĩ kwarianĩria tũraranĩria andũ a Ngai na twĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wanakora wĩ thĩinĩ waguo?
nĩ njuku na marakara mang'ũrĩ nĩ ciangiaga biũ. Sarah Wanja, haya tareke tutare ici cia Sarah Wanja, njuku, marakara, mang'ũrĩ, indo ithatũ icio nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Benedita Ndego, tatigaũthi kahora, Njokira Habu ndona oiga nĩ kukasirika haraka, kurakara narua. Ngwĩciria aya nĩ arĩa matigaga athuri metha-inĩ makaga kũmahe tũirio tondũ nĩ ang'ũrĩka, nĩ arakara. Nĩ kwaria tũraria na tũtirĩ na mbara na mũndũ, na inyuothe mũkĩrĩ andũ akwa. Benedita Ndego akoiga korokoro ya maheni na marakara. Irene Nyambura Moro akoiga pia mimi Bishop marakara. Milka Gitau nĩ guoya fear. Bwana asifiwe sana. Uguo nake Milka Gitau rĩ no etigĩre kwaria ma, no etigĩre kwaria ma, na nĩ aramenya maĩ haha, no to nĩ aretigĩra. Haya, ĩyo no korokoro. Nĩ Mũndĩritũ maheni na guoya. Haya, ũcio nĩ Mũndĩritũ mũtungatĩri agakorwo nĩ maheni na guoya. Uguo no aheni acirika atĩ thimũ ĩkĩrĩa nĩ horu. No okay. Muguti Steven, mine was the bottle. Okay. Kanyuanjie bottle ri ugatũtarĩria ito bottle nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ya cuba, nĩ kũrĩ ya maĩ mahiũ, tarĩu andũ nĩ makuaga njinja, ugatũtarĩria nĩgetha tũkamenya. Stella Njoki aroiga kwaria mũno. Margaret Wangari, John Kahĩgi akoiga kwaria mũno nake. Waithĩra kwaga kwĩra mũndũ nĩ ahĩtĩirie. Hana Wambui, mang'ũrĩka, kũhiũkĩrwo narua, military, temper, unnecessary lies. Margaret Oliverson, marakara, unforgiving. Nancy Wanjiku, kurakara na kureact. Uguo Nancy Wanjiku nĩ andũ arĩa mũngĩrakara, angĩrakara mwĩnake metha-inĩ arakwĩra atĩrĩ mwana ti mũrĩhĩre thukuru, nĩ ngarĩhĩra rũciũ, rĩha thaa ici ndirĩ na mbeca. Akoya gĩkombe gakũgambia gĩa cai chua, na nĩ mũhonoku, nena gĩtambaya gĩa kanitha kĩandĩkĩtwo Theophilus haha. Nancy Wanjiku tiga kũngenia. Margaret Wairimu, guoya na kũinaina. Bwana asifiwe sana. Guoya na kũinaina gũkũ kwa guoya nĩ mĩthemba mĩingĩ, tondũ kũrĩ andũ mainainaga nĩ gwĩtigĩra, nĩ kũrĩ andũ mainainaga nĩ ũrũme, nĩ kũrĩ andũ mainainaga marorio ngiumĩte hau ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Sarah Children akoiga maheni na bitterness. George Mgithongo, kawaini na marakara nĩ matarĩria wega. Nĩ arĩa moigaga nĩ kũruta roko, nĩ roko mararuta. Icio rĩu nĩ cia George Mthiongo, nĩcio tũraria rĩrĩ ũhoro wa maũndũ marĩa manakora mũndũ akĩgeria kang'ang'ana na ũgatigĩrĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ watobora, ũgatigĩrĩra nĩ watobora ũndũ-inĩ ũcio. Maciciku, kũrakara na ihenya, praise and worship. Rũthũro kũmena mũndũ wa ũguo, praise and worship. Naguo wĩna rĩtwa rĩega no ũkaigua nĩ warakara nĩ wamena mũndũ wa ũguo. Ũguo nĩ takuga praise and worship rĩ, ndĩramũtarĩria ĩ tondũ inyuothe mũkĩrĩ andũ akwa. Niĩ ndũra maikara marakarĩte na gũtirĩ mũndũ mũrakaririe. Akonekaga haha ũguo hana C, haha ũguo hana W, haha ũguo hana, nĩ atukanirio thiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. General Swamete, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hana Macharia akoiga marakara na tũmaheni. Lois Damayo, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sarah Wanja nĩ kwĩrarĩra mũguti kana nĩ Tusker. Nĩ wega tũthererio tondũ mĩcuba nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mũcuba wa soda, nĩ kũrĩ mũcuba wa juice, nĩ kũrĩ wa maĩ, rĩu nĩ mũcuba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. No tũkĩaria maũndũ mayo ririkane atĩrĩrĩ, nĩ tuoimire korokoro-inĩ ici, thakame ya Jesu nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Bwana asifiwe sana. Nĩ Mũndĩritũ taikaikũrũka hanini thome Bishop, mũthuri akua nĩ ndahenania, nĩ ndahenanirie nĩ gũthũra ciũria nyingĩ nĩgetha mũndũ anjeherere. Kũingata mũndũ na kũhenania tũmaheni twĩho twa kwĩgitĩra ĩtagwo cover up lies nĩ njega harĩ nĩ Mũndĩritũ tondũ nĩ ageragia nĩ takikoi
niki koi giki mwihumbagira atumia ehumbirite mandiko thiini kuria Isaia okoro ndirahitia ndi kana nigutwiria ni Isaia kana ni Jeremia yariti uhoro wa mabuibui manyu maria mukehumbagira narua namo tugithoma uhoro ucio ni tuguthoma ni tugukinya mabuibui moigite atia maya wonaga andu aingi makihumbira namo na makihuthira me thiini wa Biblia no ni tugutwiria gitumi kiamo na kihumo kiamo na tutingirikireria kuguuririo tutamenyete uhoro wa mabuibui. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Nancy Wanjiku ndakuona Eileen Ngai mwe hokeku nyarorio kana no one for the road na mutige kuingira Steven muno niwe chairman wa kanitha mena George Kiario ndongiorota mutongorio menye ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Nikio kigo kia Ngai ni kiega na andu ni magirirwo ni kwaragia nigetha ukemenya no getaukwo tabotiga kurora korokoro ino ya haha Kamiti wabe utige guthie Industrialia wabe utige guthie ngwe ndakurira wabe utige guthie Simolatewa wabe utige guthie haha ngihetagwo atia na gukurorete Kakusi na hau uguo ni hari njera i hau na Naivasha na kuria kungi ni twacigwetete. Bwana asifiwe sana. Na tukirora korokoro icio cikagia andu mekuo na ni kuri andu mekuo na njira ya mahitia ni kuri mekuo na njira ya maundu maria mekite. Bwana asifiwe sana. No igire korokoro iria ndirenda twarie uhoro wayo ni korokoro ya mwiri uyu witu. Mwiri uyu waku ri ni umite korokoro-ini. Mwathani arogocwo. Ni umite korokoro-ini ya mehia. Niwe ni kuri andu matari makurwo ni kuri andu ahonoku kanua no guku guoko tigukure kuri okorokoro-ini ya kuiya kanyamu kene na kuhithania. Ni kuri andu matari makurwo maitho Mario korokoro-ini ya riri mundu uyu ni ahonokire no na kana ni muiritu mwega kana ni mwanake mwega ri maitho no maririria tugwika atia ari na riithe witu tondu twi kanitha wa Ngai na ni ithu turahuthika mahinda maya. Ni kuri andu matari maroima korokoro-ini ya riri ni ahonokire no ni arenda kuma nyumba muthenya wa Friday na maguru make athie mugithi akanyuire soda kirafu no ririkana ni muhonoku weta kinyuaga we ndaranyua kindu ndaranyua ka botoro kau sawa sawa no ni maguru mamurutire mamutwara kirafu-ini kiria oiga ni as long as ni kuboeka ndaboeka ndathie ni hau ni tondu nyuaga mai na nganyua soda ya Sprite kana soda iria ngithikire soda ndi haha kwendia kana juice iria nginyuaga. Bwana asifiwe sana. Ni uraigwa wina tamaa tondu nduri uroima korokoro-ini iyo fiu. Haya gukurwo niki nigetha tutwike hekalu njega ya Ngai. Turorete hekalu uka understand hekalu atia we tondu tuthomete uhoro wa hekalu ni tuthomete uhoro wa thunagogi ya Saitani ni tuhutitie muno uhoro wa thunagogi. Understand thunagogi atia giciria uhoro wa korokoro ni guonaga gwi ciiga imwe citu citari cioima korokoro-ini. Gwi ciiga imwe citu citari irohorwo kwaya gukorwo meciria makwa matire mohorwo kwaya gukorwo ngoro ino yakwa iri korokoro-ini ya guthugunda maundu ma uru. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo moko maya makwa matire mohorwo korokoro-ini ya gukua indo ciene.
kwaya gukorwo maguru maya makwa mari okorokoro-ini ya guthii indo-ini iria itagireire. Bwana asifiwe sana. Na ndakwirire mbere ya tuthiite nja, reke twambe twaririe mĩĩrĩ ĩno tondu niyo ibataranitie uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no wi korokoro-ini ya maheni, ukigeria gwi comfort no ukigeria kwihitha. Wanekora wi muhonoku na wi hekalu ya Ngai, no maitho maku matire marakurwo mari korokoro-ini ya kuona maundu maria monaga riria mari thi. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no nduiyaga tuindo tuingi ta turia waiyaga tene. Nduiyaga okorwo ni ta teneri waiyaga 1,000 umuthi uiyaga igana ria tigiti gugutwarana ria gugucokia. Bwana asifiwe sana. Twikorokoro-ini hohithe ni saitani na turona tari lifestyle, turona tari muturire na muikarire tari guo wagireire. No twi thiini wa korokoro ihithite muno, na reke huthire kiugo giki, korokoro ironeka ta ihonoku, korokoro ironeka tari yo yagireire, na korokoro ironeka ta irahuthira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni twanekora twi korokoro-ini tutegwitaukwo na tutekwimenya. Ni twanekora twi korokoro-ini twi hatikaini cia gukenia maitho maya maitu, tugakora ni twaingiria maitho maitu korokoro-ini ya maundu mahonokirio. To maitho maitu ni mahonokirio na magitherio ni thakame ya Jesu Kristo. Moko maya maitu ni matheririo ni thakame ya Jesu Kristo. Mirino itu ni mitherie na ni miamure ni thakame ya Jesu Kristo. Ni kuri marutitwo korokoro-ini ya umaraya, ni kuri marutitwo korokoro-ini ya utharia, no ni ukoraga ni urehitha hanini. Bwana asifiwe sana. Ni tukuma korokoro-ini ino biu tondu Ngai ni abataritio ni ithui. We ni ui korokoro yaku ni iriku na ndungihenia na ni ukumiuma. Nigetha riri kanitha wa Ngai utuike complete, kanitha uyu uraririo ri gutiri undu utaracukirwo, kanitha uyu urorotwo ri gutiri undu utaracukirwo muno na mwarĩ wa ithe witu. Korokoro-ini iria turi thiini wacio ni tuciumei, tondu twi thiini wa korokoro nyingi cia mithemba mingi itiganite. Tari toka hari korokoro yo ya njuko, korokoro yo ya njuko ikoragwo ari ugwati muno na ni murimu, na njuko ri itihonagwo na itiohagwo na bandage. No ni kumenyekaga ukihituka uria ni mutungatiri wa njuko uria ni mutumia wa njuko uria ni muthuri wa njuko. Ningani yuma kuwe riwe gukuheaga iriku na niguo njuko. He kironda kiohetwo mwiri-ini waku gitarathira na gitathiraga gitagwo njuko. Ni hari andu me thiini wa korokoro-ini ya ruthuro, rumena, na ni hari korokoro ingi andu mari thiini wayo ya kwiyenda. Uguo mundu ucio no ahenanie na njira cia mithemba mingi muno ni tondu wa kwiyenda. Korwo Jesu witu ni eyendire muno, mwiri ucio wake ndungiahutirio na itimu na misumari, no ni kwirega, ni kwiyamba, ni gutuka tukire mwiri uyu. Bwana asifiwe sana.
korokoro-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmiuma, nĩ ĩrĩa yana kũhĩnga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ korokoro ciao nĩ cio karĩ, nĩ cia ũiru, nĩ cia njuko, nĩ cia rũmena, nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. We nĩwe wĩ yaku nĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na korokoro ici ciothe nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Kĩrĩa kĩahonokirio thĩinĩ waku nĩ kĩ? Wahonokire kĩ nĩgetha ũrute na uge nĩ ũhonokete Jesũ nĩ Mwathani rĩ? Nĩkĩ gĩkĩ wakũrirwo thĩinĩ wakĩo? Nĩ mehia marĩkũ maya woheirwo? Thakame ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩtigagia. Mũndũ nĩwe wĩkuagĩra tũmehia twa gũtigia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũteithie mũno mũno na gwĩke wega. Ndĩrona Mũgũtũ Stephen akiuga atĩrĩ, gossip and selfishness is the most common korokoro amongst saved Christians. Nĩ cionekaga tarĩ honoku, njuku cionekaga ta ciĩ honoku. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kaũndũ we wekaga ũkona to geka tondũ ũrageka tondũ wĩ mũhonoku. No tũgĩkarora thĩinĩ wa Biblia rĩ, nĩ korokoro-inĩ ũrĩ na nĩ batiĩ kũmiuma. Tarĩu harĩ korokoro ya kwaria mũno. Wahota kwaria mũno ũkore nĩ ũhĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ korokoro ĩngĩ ĩho ya gwĩtua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora mũndũ ũretua. Nĩ ũgwati mũndũ ũretua. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ga 10 na tareke thome tondũ nĩ tũthomete nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ na ũrĩa tũroiga. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Matukũ ma gũkorwo wĩ korokoro-inĩ nĩ mageretwo na nĩ matarĩtwo. Na nĩkĩo ndĩrenda twambe twarati mwĩrĩ ũyũ, tondũ Saitani to gũkorwo arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya njuko kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũmena kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũthũro kwa ihinda. Bwana asifiwe sana. Arenda gũgũikia korokoro-inĩ na wohwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩyo, akorwo arĩkia mission yake. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme, tũrĩ ahonokie nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. No tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma no wage thĩinĩ witũ, nĩguo maandĩko maroiga. No korokoro ĩno tondũ nĩ wamĩtaũkwo rĩ, na nĩ wohetwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩno rĩ, ndũkĩmiume. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩharĩrĩrie nĩgetha ũmiume korokoro-inĩ ĩno, nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke complete. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro-inĩ waku rĩ,
nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩ watuĩka addict yaguo na nĩ wahotire gũtiga? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thigara, kũrĩ andũ manyuaga thigara magatuĩka addict, kũrĩ andũ manyuaga njohi magatuĩka addict, nĩ kũrĩ andũ kũrĩ ũndũ ũrĩa warĩ na addiction yaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerire ndawa cia kũrebia nĩ mahotire gũtiga, kũrĩ andũ mamenyerire bangi nĩ mahotete gũtiga. Ũndũ ũcio atĩ we ndũngĩakomire ũtanyuĩte thigara, ndũngĩakomire ũtanyuĩte njohi, ndũngĩakomire ũtekĩte ũndũ mũna, no nĩ wahotire gũtiga. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio wahotire gũtiga, ona gaka nĩ kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ mehia mehagio ũgathondekaga nĩyo order of the day. Mwathani arogocwo. Na nĩ andũ aingĩ manekora korokoro-inĩ ya njohi makoragwo na iheo itiganĩte nĩcio ikoragwo ikĩgeria kũninwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bangi, thigara, njohi nĩ cia gũthũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Gwĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ, na nĩkĩo kĩgeragia gũikĩrio gĩko kĩu, takataka icio, nĩgetha kĩu gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgĩe gĩko, tondũ gĩkoragwo gĩ kĩheo kĩa Ngai. Angĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ anabii, nĩ anabii. Aingĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ arutani. No ria rĩrĩa rĩraremerera ũrutani ũyũ rĩ nĩ njohi, nĩ ũmaraya, nĩ ndawa cia kũrebia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ria rĩrĩ rĩtagwo last, rĩrĩ tũraheo nĩ Peter Kimani, nĩ rĩhũraga andũ ariete na arĩa athure na arĩa amũre, nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩmerererwo nĩ ria rĩu kĩage kumĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matahotaga kũrekio ũndũ ũrĩa makuĩte. Gũtũra ũtitikanĩtie rekondi ta ici cia Nimo na Grace Mwaura igakua. Na nĩ wamenya rekondi icio tangĩcithengia cithiaga ibairĩtwo. Ũkoraga bairo yaku ngoro-inĩ yaku ona nĩ yakũrire mbere ya mĩaka, tondũ tũraga ĩkuĩte rekondi cia maũndũ moru. Andũ aya nao rĩ agũkua rekondi rĩ makoragwo marĩ mũthithũ, makoragwo mahetwo kĩheo kĩa mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. O ũguo raiga rekondi ya maũndũ moru, noguo ririkanaga kiugo kĩna kĩroiga atĩa mwathomete mwĩ Sunday school. Nĩ iheo ikoragwo ikĩgeria kũrũo nacio nĩ maũndũ maya mothe moru. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa ũmaraya, kĩho kĩa ũmaraya ti kĩheo. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgeria kũrũo nakĩo nĩ roho wa evangelism. Saitani akona ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhota kuma itũra rĩrĩ athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, ngũmũhũra na roho wa ũmaraya. Jika nĩ tũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona andũ aya movie Bwana asifiwe sana. Andũ a gũikara ũguo mathaa merĩ mũndũ erorera movie nĩ andũ a mathaithana.
nĩ mũndũ ngĩikara thĩ ũguo mathaa matatũ agĩtarĩria Ngai maũndũ marĩa bũrũri ũrenda, maũndũ marĩa kanitha ũrenda na ndanoge. No handũ ha gũtarĩria ũguo ũkareherwo kĩria, ũkareherwo gĩkorokoro kĩa buku kĩa movies, mũbingi cia magegania mũno. Ona tani ndendete movie mũno, ona imwe nĩ referendete wateire movie, nĩ ndendete movie mũno. Na nĩ njũru movie nĩ ũthiaga gũkoma ongorwo nĩ ta ya transport, ũkona ngari ĩyo yũkĩte gakũgera igũrũ pwa, ũkoiga mbu. Bwana asifiwe. Nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ macio. Kĩheo kĩu gĩaku kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩhũragwo nakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ tũratwarana. Kwanjĩra okorwo nĩ hĩndĩ woimĩra rĩa mbere we, ũtũngane na tũirĩtu twa Rũirũ na twĩragwo ti kidogo, na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria. Ũgĩkoima kĩoho-inĩ kĩu, ai nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga mũndũ ũrakindĩria ona gũthoma nobo, nĩ mũndũ ũngĩthoma Biblia akindĩirie na hewo guũrio mwerũ, no ndangĩrekwo nĩ Saitani, arareherwo mabuku ma ngoma. Ati Saitani akĩoya marebe akĩhũrĩra nũgũ, maũndũ marĩa ũrathoma nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. O kĩheo kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩgeragia kũhũrwo nakĩo, na wĩrore wĩmenye na wĩtaũkwo, wone haiya ũguo nĩ ndĩ wa kũiga rekondi cia Ngai, nĩkĩo Saitani ararehe rekondi ciake nyingĩ. Na cia Saitani ikoragwo ciĩ nyingĩ na ikoragwo na ruo, na cia Ngai ikoragwo ciĩ na gĩkeno. Ibrahimu agĩka atĩa? Akĩrĩrwo mwana, akĩheo, agĩcoka nĩ rũkoragwo rĩ rũgano. Ngai akoragwo atwĩhokeire maũndũ ma magegania. Saitani agoka akahanda. Tarora ũrĩa ingĩrire thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũrĩa ekĩrire thĩinĩ wa rĩ nĩ rũrĩkũ? Tũmũrerirwo mũtikarĩe mũtĩ ũyũ. No ona nĩ rũgano rũrĩa ambĩrĩria kũhanda, nĩ kũkunĩka, arageria gũkunĩka muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ nĩguo arageria gũkunĩka, nĩguo arageria kũnina. Ũguo nĩguo Saitani athakagĩra andũ a Ngai meciria. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũkuma na nĩ tumĩte korokoro-inĩ ĩno, tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Tarora andũ arĩa maiyaga, ũrore andũ arĩa maiyaga mũno ona kanitha-inĩ na igongona-inĩ. Nĩ andũ a kũmenyerera maguta ma Ngai kĩgongona-inĩ, no mamehokerwo makoya magathi makendia. Nĩ roho wa Judasi. Nĩ andũ mangĩhokerwo ũtonga mũnene mũno kĩgongona-inĩ, no makareherwo roho wa tamaa, ũkagia andũ, ũgaikio korokoro-inĩ ĩyo, ũgũgĩtũra ũthĩnĩkaga ũrĩ o wiki, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Mangĩ tũtigĩtire tũkĩandĩka Stephen. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega, tondũ biũ Saitani nĩ eharĩirie gũtũikia korokoro-inĩ, na nĩ wega ũkururĩre hau. Na nĩ kwenda arenda gũgũcokia, tondũ korokoro ĩ mathĩna maingĩ na ĩ kĩgeranio kĩnene. Tondũ kĩgeranio ũgĩikio korokoro-inĩ rĩ,
ona kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrira rĩu ndĩragũthire mũndũ ũcio rũhĩ nĩkĩ rĩu nĩkĩ kĩratũmire thece mũndũ ũcio na kahiũ rĩu nĩkĩ kĩratũmire nyue bangi ĩyo na ndawa ĩyo ndĩranyitwo ĩkoragwo na merirwa. Bwana asifiwe sana. Na nikĩo gĩtũmaga ũkore niĩ ndireciirĩtie no njĩke gĩko ta kĩu ndĩ ta mũthuri wa kanitha ndĩ ta mũtumia wa kanitha ndĩ intercessor ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndireciirĩtie no njĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Korokoro-inĩ ĩno Saitani akirie gũikia andũ thĩinĩ wayo. Ndũkamake, ndũkae kũigua wĩna ruo na ndũkae kũigua wĩna thĩna mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ tũrataũkwo na tũkamenya korokoro ingĩ nĩ Saitani ũtũikĩtie cio hinga cia rũmena. Twahota gũtobora korokoro cia mwĩrĩ ũyũ ona gũkũ gũthĩnio nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, ona gũkũ kũnyarirwo nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai, tũtiĩmaka, tũtingĩmaka, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wamenyerire, nĩ waũrutire no kĩwonia no wĩke ũndũ wothe nĩ ũndũ wa Kristo. O ũguo wonetie mwĩrĩ ndũngĩhũra ũmaraya nĩ tondũ wa Kristo. O ũguo ũrutĩte meciria maku ndũngĩgĩa na meciria mathũku nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. O ũguo wonetie ngoro yaku ndĩngĩthugunda maũndũ ma waganu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. O ũguo wonetie magũrũ maku matingĩthiĩ itindo-inĩ cia maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũguo mwĩrĩ nĩ wamenyerire. Ũguo mwĩrĩ ũyũ no ũhũthĩke mũno kũnyarirĩka raithi nĩ tondũ wa Kristo na ndũigue ruo. Andũ aingĩ arĩa makũrĩtwo na arĩa tũkũrĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme tũtingĩmaka ona twakinya nĩ gũikio korokoro-inĩ, tondũ ndũrĩ ũndũ wonaga mũnene na ndũrĩ ũndũ wonaga mũritũ. Gwakinyĩrĩra nĩ gũthĩnio nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩa mwendete, ndũĩ mũkana. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkana Mwathani ũyũ. Tara mũndũ ta Jeremia agĩikio irima-inĩ rĩa maĩ na akarara irima-inĩ rĩa maĩ, na araikio nĩ athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Araikio nĩ athuri na atumia, akamenya niĩ ngũrara heho-inĩ ĩno nĩ tondũ wa Mwathani. O Jeremia ũyũ tondũ mwĩrĩ nĩ wamenyerire, ndũrĩ ũndũ ũrona mũnene, tondũ maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ mathirĩte thĩinĩ witũ, ariũ na ithe witũ. O Jeremia ũyũ akoywo akohithanio na itungu, akohwo moko na magũrũ, akohithanio na mũtĩ, akarara hau. Bwana asifiwe sana. Na ndarona ũndũ mũnene, araikio korokoro-inĩ ya heho nĩ kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ariũ na ithe witũ, korokoro-inĩ ici tũrĩ thĩinĩ wacio wona twaciuma, nĩ tũgũtobora korokoro-inĩ cia kũgerio nĩ tondũ wa Mwathani. No twaga kwamba gũtoria mwĩrĩ ũyũ tũtingĩtoria, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩenda gũkena, uge thiĩ njohwo nĩ tondũ wa Jesu Kristo, kenjĩke ũrĩa andũ aya marenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ tumĩte korokoro-inĩ ĩno, moko maitũ nĩ mahonokie nĩ thakame ya Jesu Kristo, meciria maitũ nĩ matherie,
tutingĩtunyana tũtirĩ mbeca cia mũndũ tũngĩiya. Gũtirĩ gatambaya ka mũndũ ũngĩyoera. Ndũngĩiya karatũ ka mũndũ, we ndũrĩ mũici. Tondũ nĩ warutirwo kĩoho-inĩ kĩu gĩa kuna maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩehĩtĩte na arenda atigĩrĩre nĩatũikia korokoro-inĩ. No na ithuĩ nĩtũkũrĩtwo tũkoima korokoro-inĩ cia nakũu nja cia mawaganu. Ũguo ona twaikio korokoro-inĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩtũgũtoranĩrio nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana mũno na tũhotanĩre. Haya, tareke ngwete kiugo kĩngĩ gĩtagwo kĩgeranio. Nĩ igeranio cigana ũgwĩte wĩ ũhonokio-inĩ? Ũgwĩte kĩgeranio maita maigana wĩ mũhonoku? No kiumbũra no kiuga Jesũ nĩ Mwathani no kagwa kĩgeranio. Ha kĩgeranio rĩ, nĩ njũĩ andũ nĩ magũwangĩte kĩgeranio. Andũ aingĩ makĩgerio nĩ mũcukani nĩ namba nyinyi mũno ĩhotanaga. Tageria kũndirikania kĩgeranio kĩmwe wagũire, no kĩbanga kũnjĩra kĩgeranio wagũire rĩ, tareke twambe tũigue rwĩmbo rũmwe rũrĩa tũkũheo nĩ Mr. Gateru. Bwana asifiwe sana. Ũnyandĩkĩre nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ wagũire, wahonoka, wĩ mũhonoku, no kĩmenya na haha kaĩ nĩ ndagwa kĩgerio. Bwana asifiwe sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nandi akahe mundu na derisukwo Aremi guai kana moikare Ikurai matu kana moike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo na karĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na
nderisukwo aremi ngwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwenye ovalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo ngai akimanina na nderisukwo aremi ngwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburahĩmu niawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na nderisukwo aremi ngwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira manyariragwo yothiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na nderisukwo aremi ngwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na nderisukwo aremi ngwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi ngwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igogetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũ ndĩ ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu Mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime mũno na nĩ twaria kũhona igũrũ rĩa Jennifer Ikahũ Ngai akũririkane na agũtoranĩrie mũno na Ngai witũ akũhonie gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna Jesu nĩ mũthamaki na arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ mũthamaki ũguo wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hinya wa gũtorania umaga harĩ Ngai na hinya wa kuohorana umaga harĩ Ngai na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ nĩ ndĩrona andũ maratũma maũndũ matiganĩte nĩ kũrĩ andũ maranjĩra he maũndũ tũhoeire ma cira wao wa mĩgũnda na makanjĩra cira ũcio ũmwe nĩwo rũrarĩ wa ira na gũtinacirwo Bwana asifiwe sana na tiga kũmaka tondũ mũrigo ũcio nĩ tũũnengereirie Mwathani na tiga kũmaka nĩ tondũ maũndũ macio nĩ twĩhokete Ngai igũrũ rĩamo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe nĩ kũrĩ ũranjĩra nĩ akenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa aciari ake gũkorwo makĩigua wega marakoretwo marĩ arwaru mũrimũ atĩ wĩ kĩriga no Ngai witũ nĩ amaririkanĩte no anjĩre tũhoire haha online na Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi magetĩkia na Ngai ageka ũndũ
cingi message nĩ ngũthoma baadaye. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ twĩtĩkĩtie Ngai wĩ muoyo, Ngai ũheanaga, Ngai ũiguaga, Ngai ũteithanagia, Ngai ũhonanagia na akahonokania ũrĩa ibuku rĩa Johana rĩroiga, na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Tuma kĩũria-inĩ kĩngĩ, nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ ũrĩ wagwa? Tondũ andũ aingĩ nĩ tũkũgerio na nĩ tũkũingĩra kĩgeranio-inĩ rĩ, nĩ tũkũgwa kĩgeranio gĩkĩ. Ithuothe ndĩretĩkia tũrĩ ahĩtũku na nĩ tũkũhĩtũka. No nĩ njũĩ nĩgetha ũhĩtũke rĩ, he kĩgeranio wanagwa. Ta njĩra nĩ atĩa wahenirio ũkĩheneka? Ta njĩra nĩ atĩa waigĩirwo mũtego no ũkĩnyitũkio? Ta njĩra nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ wageririo nakĩo no kĩgwa tuothe nĩwahĩtũkire? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũyũ rĩ, kĩgeranio kĩrĩa tũkũgeranio nakĩo, tũkũgerio nakĩo, nĩ tũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhĩtũka. He mũndũ ũmwe ũraheire kĩroto ĩ, ndĩramũthikĩrĩria ũguo, ndĩramũiguĩrĩra tha, ndĩramwĩra teka ũguo ĩ, nĩ warĩirio maita maingĩ mũno, no ndũiguaga. Nĩwe wĩtũrĩtie kĩoho-inĩ gĩkĩ. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ, nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre ũthĩnĩkĩte. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ, nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre wĩ muohe. Tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ, nĩ tũkũhĩtũka. Tondũ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ igerio agũire, gũtirĩ kĩgeranio agũire. Arutwo ake atigwo na manyarirĩka, gũtirĩ kĩgeranio magũire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Onawe ndũgetĩkĩre kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Wanekora wĩ kĩgeranio-inĩ, tondũ mũthuri nĩ akua, mũtumia nĩ akua, mwana nĩ akua, nĩ wagire mwana, ũkerwo ĩhĩ, na hau njarĩ nĩ harĩ mũthuri wĩho ũheanaga ciana tũhũ. Umagara ũthiĩ ũkagwa kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ũgekora nĩ ũgũire kĩgeranio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩgeranio gĩothe mũcukania harĩrĩirie, tũtikũgwa. Hinya wa Ngai witũ na ũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũgũtũtongoria. Inyuĩ tiganai naho biũ, Ellen Muchene, no wanagwa. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, wanekora nĩ ũgũire kĩgerio, no thutha ũyũ rĩ, ndũkũgwa kĩgeranio rĩngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thutha ũyũ rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũkinyĩra maũndũ marĩa matendetwo nĩ thĩ. Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũgwa kĩgeranio, tondũ nĩ ũgwati. Na nĩ ũĩ, angĩ nĩ magũaga kĩgeranio nĩ ũndũ wa mbeca.
Nĩ kũrĩ mũndũ onaga mbeca akagĩa tamaa ya mbeca akagwa kĩgeranio direct. Bwana asifiwe sana. Mũtigakiandĩke mũno Mwathani, mũtikae kũhuruja kanitha, ndũgetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩwona kanitha ũyũ twĩnaguo haha ũmũthĩ, tondũ wĩ thĩinĩ wa kanitha ndũkũgwa kĩgeranio. Hautaanguka mtihani nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua na kũrũgama na kũmenya kĩgeranio kĩrĩa ũngĩgerio nakĩo, tondũ nĩ ũĩ tamaa yaku nĩkĩ, nĩ ũĩ korokoro yaku nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ korokoro yaku nĩkĩ. Wĩtaũkwo na wĩmenye na uge ndikũgwa kĩgeranio, tondũ Saitani arenda ũkũngeria. Niĩ ndikũgwa. Tondũ andũ aingĩ aitũ tũrorete kumĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tũrorete kũrĩkia, tũtigĩtie hani tũheo thũmbĩ ya Roho Mũtheru. Ndika nĩ ũrĩ weciria harĩa Judas ambĩrĩirie kũgwa kĩgeranio, no harĩa ambĩrĩirie kũgiria, tondũ haha ũnyite mũno, harĩa ambĩrĩirie kũgiria Jesũ atungatĩrwo. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega. Nyonaga meciria-inĩ ma Judas rĩ, na tiguo maandĩko moigĩte, nĩ ngwĩraga nĩ twendaga tũgeciria ta andũ. Nyonaga meciria-inĩ ma Judas rĩ, ta monire Jesũ ahana gũitanga. Mũndũ ũyũ nĩ mũitangi indo cia kĩgongona, mũndũ ũyũ nĩ mũitangi, rĩu nginya maguta na nĩguo me ma goro arareherwo thambio na monyarĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Hau niho Judas thĩna wambĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akiuga maguta maya nĩ mangĩendio, agetue na tha na thĩni, no ti athĩni arĩ na tha nao, nĩ kwambĩrĩria kũhũra wĩra ũrĩa Ngai atũmanĩte ũkĩũrutwo nĩ Mũriũ. Ũguo ambĩrĩirie tene mũno. Bwana asifiwe sana. Nginya agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria ũndũ ũrĩa ngoro yake ĩrirĩirie, akĩgwa kĩgeranio. Ũguo kĩgeranio wambagĩrĩria kũgwa na mathugunda na merirĩria, meciria na ngoro ĩgathugunda na mwĩrĩ ũgatua. Ngai nĩ atũhotanĩre, meciria-inĩ maitũ twambĩrĩrie gwĩciria maũndũ magima, ngoro citũ ciambĩrĩrie gũthugunda maũndũ magima, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩmenyere gwĩka wega na gwĩtiria waganu na mehia. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witũ wonekane, na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane, harĩa twakorwo twambĩirwo mĩtego ya igeranio cia mĩthemba nĩ tũkũhĩtũka, tondũ nĩ tũmenyerete kuma thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩrĩa Saitani endaga tũtũre thĩinĩ wayo, na tũtigũtũra korokoro-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo mũno. Wona twahĩtũka magerio maya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarũga mĩnyamaro-inĩ ĩno, ti itherũ thũmbĩ ya muoyo nĩ tũkũmĩona, tondũ ĩyo nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndiĩka nĩ wanyita hau. Na ũrĩa ũkũheana thũmbĩ ĩno rĩ, nĩ Ũtatũ Mũtheru. No kerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ga 11, ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue, ũrĩa Roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtũhorania rĩ,
ndakario nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ĩtĩkĩrai tũtorie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ gũtoria nĩ kwa ihinda rĩrĩ, gũtorania nĩ kwa mahinda maya. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, na haha nĩ nyendaga gũkururĩra na ngekĩra into bracket tondũ nĩ hangenagia mũno. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rekei twĩtĩkĩre gũtoria, rekei twĩtĩkĩre gũtorania, nĩgetha tũkaheo thũmbĩ ya muoyo, tondũ nĩyo tũrarũĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno rĩ. We gũtirĩ kĩrori tũrarũĩrĩra, gũtirĩ mĩgũnda tũrarũĩrĩra, gũtirĩ thahabu na betha tũrarũĩrĩra. Kĩrĩa tũrarũĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa ĩtabuthaga. Na nĩkĩo tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha igue na ĩmenye mwĩrĩ, nĩgetha ũkaheo muoyo mwĩrĩ rĩ, no nginya ume korokoro-inĩ ya ũici, no nginya ume korokoro-inĩ ya njuku. Andũ aingĩ mararũĩrĩra maũndũ matiganĩte, kwaya gũkorwo andũ mũtirĩ hamwe andũ a Ngai. Mwĩrĩ no nginya ume maũndũ-inĩ maya, na mwĩrĩ no nginya ũhĩtũke kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na wahĩtũka kĩgeranio-inĩ gĩkĩ mwĩrĩ rĩ, nĩ ũkaheo muoyo wa tene na tene ũrĩa ũtabuthaga, na nĩ ũtoretie gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtoretie gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie gĩkuũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie thĩ ĩno, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo hau, na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, na no tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha. Ndũgecirie atĩ nĩ tũthiĩte mũno, harĩa twacoka na thutha ũkaiganĩra, tondũ nĩ njũĩ hena ciũria igũka, hena ciũria njetereire kuma kũrĩ inyuĩ. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2, ta thikĩrĩria ũigue, na ndakwĩrire o kanitha nĩ ũkoragwo na araika arĩa ũacainĩirwo, na o mũndũ nĩ akoragwo na mũraika ũrĩa ũmũtongoragia. Ta thikĩrĩria ũigue, nake mũraika wa kanitha ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũraigua nĩ wandĩkĩrwo haha, ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha mũtikae kũrania ciũria nditũ. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũguo riboti ĩno ĩraneanwo kũrĩ ũ? Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha tũnyitithanie. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matuku-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu Saitani atũraga. Kengĩkũire. Waigua gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, kĩho kĩna gĩtarĩrio. Raini ĩno ya 12 na 13 ĩkuĩte maũndũ maritũ mũno. Ndiũĩ kana he handũ mũgũthiaga mwĩna ihenya andũ a Ngai, kana tũthiĩ kahora. Ĩkuĩte maũndũ maritũ mũno. Ngai tondũ nĩwe ũheanaga roho wa ũtaũku, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai ũtũririkane.
na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Mũraika ũyũ ũrandĩkĩrwo rĩ, wa kanitha wa Perigamo rĩ, atĩ mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ, atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue, nĩ marũa nĩ mambĩrĩria kwandĩkwo. Nĩ njũĩ kũu ũtũire hau niho haramakia, no wone ta hatarĩ na ũhoro. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Bwana asifiwe sana. Na kũu ũtũire rĩ, kũu ũtũire thĩinĩ ugaga Jesũ nĩ mwathani rĩ, ugaga Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yaku rĩ, ũthiaga gwĩkĩrwo deliverance kuo rĩ, nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na nĩkĩo ndakũrire tũkĩaria maũndũ ma makanitha, nĩ ngo cia kwĩgita mahiga, tondũ thĩinĩ wa kũrĩa tũthiaga kũrũgama na kuga Jesũ nĩ mwathani, itĩ nyingĩ iria cikarĩirwo nĩ arĩithi na athĩnjĩri nĩ itĩ cia Saitani. Kĩgongona nĩ kĩenjirwo irima kĩhana kĩng'ero. Ndirĩ ndagĩthiĩ kũrĩa ng'ombe ithĩnjagĩrwo kana mbũri, no nĩ ndanakĩhĩtũkĩra rĩmwe ũguo. Harĩa ng'ombe ithĩnjagĩrwo, harĩa thakame itĩkaga, harĩa tatha wĩitagwo nĩ irima. Ũguo nĩguo kĩgongona kĩa Ngai gĩtariĩ ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, gũkũ nĩkuo tũrakinya tũhũrĩte iratũ citũ rangi, tuohete thuti ndune na tũkabunga ibungo ici cia kara. Haleluya. Nĩkuo tũrathiĩ twamũkĩre kĩama kĩa matu-inĩ na atĩ tũhĩtũke kĩgeranio kĩa ũhonokio. No kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Gĩtĩ gĩa Saitani gĩkũ. Nĩtũkũmenya maũndũ matathiĩte mũno ihinda rĩrĩa Ngai agũtwĩtĩkĩria tũgĩthoma haha, na ndakwĩrire ũhoro wa kũmenya signs iria ci thĩinĩ wa kĩgongona, ũmenye nĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩ kĩgongona-inĩ. Nĩho tananyita mwarĩ wa ithe witũ Wanjũgũna, tanjĩra nĩho tananyita Margaret, tanjĩra tũgũthiĩ kahora mũno. Tareke njokere na ndambĩrĩria na rĩrĩ raini ya 11, ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue, ũrĩa roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtwarania rĩ ndakarĩo, ũrĩa wa gũtwarania rĩ ndakarĩo nĩ gĩkuũ. Gĩa kaigana? Gĩa kerĩ. Tuoka twathoma rĩrĩ kamũraini ga 12, no thikĩrĩrie nũ ũrandĩkĩrwo. Njui kana nĩtũkũnyita. Nake mũraika wa kanitha nĩkĩ? Ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ. Hena riboti tũkanyita, hena riboti tũgathoma. Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Nũ ũrandĩkĩrwo? Nĩ mũraika. Kanitha-inĩ ũrĩkũ? Kanitha-inĩ wa Perigamo. Nĩ riboti ĩrĩkũ ĩno mũraika aranengerwo? Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ njũĩ kũu ũtũire kũ Nĩ ndona andũ nĩmambĩrĩria kũũria ũguo Saitani nĩ arĩgĩte. Nĩ tũgũtaũkwo gĩtĩ gĩa Saitani nĩ kĩrĩkũ.
ona ciũria icio nĩ njetereire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, okay, tũtingĩkĩongerera kana tũrutarute, no kũu ũrerwo tũire rĩ nĩkũ? Bwana asifiwe sana. O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu, Bwana asifiwe sana, o kũu Saitani atũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũkũnyita kahora kahora, na tũgũthiĩ tũgĩthomaga kiugo gwa kiugo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 14 no tũtigũtaũra ũndũ, tondũ ngĩthoma ũthiĩ ũbuatithanĩtie mũndũ nĩ ataũkagwo nĩ sentence wĩgiĩ hau rũgongo ũrĩa ĩkugaga. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 14 nĩ tondũ wacio maroiga matiranyita. No rĩrĩ, ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ, nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kũu mwagwatĩte. Nĩwanyita? Kũu mũraika ũcio ciandĩkĩirwo marũa-rĩ, mwagwatĩte kĩ? Ũrutani wa Balamu. Ũrutani wa Balamu ũtariĩ atĩa tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ariũ na ithe witũ? Balamu na Balaki. Mwagwatĩte ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga. Ũthikĩrĩrie, gũikia mũhĩnga, hau ũnyite mũno, mbere ya ciana cia Isiraeli, atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya. Kwaya gũkorwo nĩ mũhĩnga tũikĩtie, nĩ mũtego tũikĩtie wa kũnyitũkia ngoro ici, no nĩ mĩtego teno yarĩtwo nĩ Balamu na Balaki wa Ziforu nĩgetha mahĩnge Isiraeli. Nĩkĩo mũraika ũyũ wa Perigamu arerwo mandĩkĩre ũmere nĩ gwĩtua maretua andũ a bata, nĩgetha ũnyite ngĩhũthahũthie, nĩ gwĩtua maretua honoki, nĩ gwĩtua maretua andũ akwa, tondũ Balaki na Balamu, Balaki nĩ kwendendaga kũhũthĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Balamu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Bwana asifiwe sana. Na magongona marĩa mothe Balaki arutithagia marĩ ma mĩhĩnga ya Saitani. Kwaya gũkorwo magongona marĩa tũrutithagio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nyingĩ ciamo nĩ mĩhĩnga ya ndaimono, tũkĩgeria kũgwatia andũ meciria. Kwaya gũkorwo mũira wa Ngai nĩwe ũraringithanio na Antipa, no nĩ waninĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wara nĩ tũkawona na njĩra ĩngĩ. Ũingĩ wa wara ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Amen. Nimũgũthiĩ kwĩigĩrĩra arĩa kwao arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 3. Mwambe mũthiĩ mũkome mũrelax na mwambe mũmeditate ũndũ ũcio, na tũtirĩ ũndũ tũtaũrĩte kuma kamũra-inĩ ga 12, 13, 14. No nginya hau 14 rĩ nĩ wambĩrĩria kũgĩa na keneni.
nĩ wambĩrĩria kũgĩa na kene na keneni. Bwana asifiwe sana. Tawĩcirie ũhoro wa Jesu Kristo arũgama kĩgongona-inĩ. Maita mana ngũkũhe sample yamo. Rĩrĩa kwahothagwo mũtumia ũrĩa wahũthire tũhera twĩrĩ, rĩrĩa ohorire mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, na kĩgongona-inĩ rĩrĩa harũrũkĩirio mũndũ kuma na igũrũ akĩmwĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, na rĩrĩa aingatirwo kĩgongona-inĩ, rĩrĩa athomaga gĩkũnjo kĩa Isaia, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro. Tukaria tũkũrora ũhoro ũcio maita macio mana, tũmenye kĩgongona nĩ wĩra ũrĩkũ kĩraruta, kanitha nĩ wĩra ũrĩkũ iraruta, tondũ itĩ iria nene. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara. God bless you. Jesu, oh, can I
giteo ginya mukire minoga mete yuka ituruhi akimoragia uhoro umagana ku nyundo matire mawejera wega no Ngai wenda gakuruta nama ati ndareka mundu akoimana thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaihoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Manitio jae no mumewi no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. Ino ni Theophilas TV. Ino ni Theophilas TV, murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahi agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia divei na nikio gatano ka mbere ka oro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilas Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria na hujia a Theophilas Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilas Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilas TV.